Julius Maina arokire wabici-inĩ cia mĩgũnda thaa 1:30 cia kĩroko ebangĩte na pini ya KRA mbaca-inĩ. Ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yake arĩ wĩira atĩ nĩ ũmwe warĩ maretĩtwo moke nĩguo monio nyũmba mũbango-inĩ wa Boma Yangu. Twatũmĩirwo message tukĩrwo kuma Monday kinya Friday tũke tũbe registrithie gũkũ nigetha tũthiĩ tũkonio nyũmba iria cia Boma Yangu. Na thutha wa gwetereri munene ngoro ya Maina na arĩa angĩ mauma na Mũyage na Mwĩboko thutha wa gũtwarwo nĩ mbathi mwena wa Ngara kũrĩa nyũmba imwe ciakĩtwo, no ĩndĩ Mwĩboko ũyũ nĩ ũbũire o rĩmwe thutha wa kwaga gwĩtĩkĩrio kũingĩra. Twerwo nĩ tũgũka kũhingũrĩrwo nyũmba nĩguo tuone, twaikara hau kinya thaa 8 tuona gũkũ nĩ gũtewa tũteirwo, tũtirĩ mũndũ ũratwarĩria. Rĩu niĩ ndona reke njoke ningĩ njoke na gũkũ nĩgetha nyone kana hihi harĩ ũndũ ũgĩthire na mbere. Rĩu ningĩ gũkũ ndakora no nduma. Ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa ĩratũmĩtwo thimũ-inĩ cia wekiuga rĩu no ũthiĩ kwĩrorera nyũmba cia Park Road Jumaa gatagatĩ-inĩ ka thaa 3 cia kĩroko na thaa 5 cia kĩroko na thaa 8:30 nginya thaa 10, na nĩguo kũgĩa na kanya gaka cera Athi House rumu 605 ngoroba ya 6 wing B mbere ya mũthenya wa Jumaa. Tuoka nĩgetha tũgakĩone nyũmba rĩ, na nĩ marauga nyũmba iho rĩ, ithuĩ twakĩgĩa na gĩtango gĩa kuga atĩ tũtige twarwo tondũ nĩo magĩtwĩtire. Nĩ kũgeire inegena na hakinya handũ twambĩrĩria kũingatwo, twakinyio haha nĩ thigari. Matuonie ũrĩa tũrĩrĩhaga, okorwo nĩ kĩndũ kĩa kweri tuonie ũrĩa tũrĩrĩhaga nĩ tũrĩhotaga kũrĩha, onokorwo nĩ mirioni, onokorwo nĩ 100,000 kana nĩ 200 nĩ tũrĩrĩhaga. Twarĩ na wendo tũgĩthiĩ kwandĩkithia. Thingo-inĩ cia wabici ya mĩgũnda nĩ mĩbango andũ makĩonania ndũmĩrĩri thimũ-inĩ makĩoneka mathirĩtwo nĩ binya na kwaga Mwĩboko. Ũkerwo tũmage na thimũ tũkarigwo atĩrĩrĩ ũngĩheana namba ciaku we tũgũtũmagĩre atũtiramenya nako na gũtirĩ rithiti twayo, no korwo no tũrwo nĩ harĩa twaragio igana o mũthenya kana merĩ no ũkaheo rithiti rĩ ũgakorwo wĩ handũ wĩ registered no tũhote. Ũndũ wambĩrĩirie nĩgetha ũtuĩke wa gũteithia mũthĩni. Rĩu nĩ tũrona ta harĩ nduma ĩ mbere itũ, tũkona ta harĩ andũ angĩ magũtuĩka a kũingĩra nĩgetha athĩni arĩa mangĩtuĩka a gũteithĩka gũtuĩke nĩ itonga rĩu ningĩ igũtuĩka cia kwenderio. Magĩeterera narĩ kuona kana kwĩ mũndũ ũngĩmakuatha na kũmatarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gĩtũmi gĩa kwaga kuonio nyũmba nĩ rĩamo manjirie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩkiuga mũbango wa kwĩrorera nyũmba cia Park Road mũthenya wa Jumaa tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩ ũbingĩtwo. Arĩa meyandĩkithĩtie makorwo kuo mũthenya wa kũbingũrwo thaa 3 nginya thaa 5 cia kĩroko kana thaa 8:30 nginya thaa 10:30. Wĩyandĩkithio ũcio ũngĩ nĩ ũkanĩrĩrwo thutha-inĩ. Kuma rĩrĩa tũkire tũtirĩ tũrona mũndũ ũratwarĩria na tũikarĩte o gũkũ nja, twathiĩ thĩinĩ tũkaingatwo tũtiramenya nĩ atĩa. Iboya rĩao nĩ narĩkorwo kũrĩ na ũtheri mũiganu mũbango-inĩ ũyũ na mamũkagĩrĩre ndũmĩrĩri ibinda-inĩ o rĩu kũngĩtuĩka kũrĩ na mũgarũrũku o mothe mũbango-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.